Ngatho cia mwanya ni undu wa gucoka fans Eddie na Karen Nyamu ni matungiona mbica cia mambura maya ma Christmas kuma kuri mutumia wa Samido Eddie na bibi mama wake. Karen Nyamu akorwo agikiria fans ake mbica ici akimonia uria arakungwira Christmas na ciana ciao na Samido, na mwaka uyu ndurakoretwo ukiri muhuthu kuri Karen Nyamu kuona ndugu yake na Samido ni irakorirwe igikinya muthia. Eddie mwena wake makiria hari ndugu yake na Samido ni marakorirwo makihota gucokaniriria kihiko na family yao, koguo mwaka uyu ukoretwo uri mwega kuri Eddie who continues guikara kuri USA na agikorwa gishia uria a celebrate kirithimathi giki na ciana ciao na Samido. Karen joined Eddie in the USA kuria akorirwo agishia mbica cia uria agikorwo agitravel to celebrate this year's Christmas. At one point her fans magukoretwo magiciriria ati Karen na ciana ciake magukorwo magikungwira kirithimathi kia mwaka uyu na Eddie na family yake, na nikio agikorirwo akioha thabari nginyagia kuria USA, but she cleared the air kuria onekanire gu celebrate ona ciana ciake tu akiri kuria USA, nake Eddie mwena uyu ugi agi celebrate na ciana ciake na murata wake Bani Sorani oku USA. Fans magieterera kuona Ivato Samido ni agugikorwo akijoin either Eddie kana Karen Nyamu gugikorwo celebrate kirithimathi kia muthenya uyu ni uria family ino ya Samido yagikorwo igishare uria agi celebrate kirithimathi kuku nenda-ini cia ukinyaniria igishare na fans. Ni ndeto ita gukorwo gitenderithia makiria ndaciaretwo uria cianginyira. Make sure ni ura turn on your notification uga subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu. Tucemanie na wa next one.